things cingĩtũma age kũheo twĩrĩ. Kĩndũ kĩa mbere nĩ ũtheru. Mũndũ angĩkorwo atarĩ mũtheru, ona angĩkorwo e mũthaka atĩa, ona angĩkorwo athekaga, ona angĩkorwo gakothima gake karakenga ta riũa, if a person is dirty, that person is dirty. And the truth of the matter is, ũgũthiĩ kau ka mbere wĩrute kĩ? Wĩrute hau. Ũroreka mathabu ma atĩrĩrĩ, nĩakĩrutire nguo. Mũkahera karĩa karauma ho. Let me just do one. And it starts even with kissing. Rĩu ũrakiss mũndũ, mũndũ ũngĩgũkuhĩrĩria kanua hahũke. Na kwenda kũmũkiss, French kiss. Ũhutithanie tu tũromo na nginya ũrahinga maitho, ndũrahinga maitho tondũ ũrĩa kiss ĩgĩte cama. Ũrahinga maitho tondũ ũraimagine tondũ tũgĩcamania. No tondũ ũrenda kũmuonia tu ũkwendaga French kiss ũkarenga. So just the lips meet only. Mato, kũrĩa ndũmerete gũ. Okay, mato nĩ natural he kĩko gĩkorwo gĩkiuma. No ĩkorwo nĩ natural gĩkorwo gĩkiuma, ndũgĩthambe, ũgetũbũkia twara matu. No kũrĩ mũndũ ũngĩmũrora tiga gũtũ thĩinĩ, haha ũguo thĩ. Haha tũmaĩ tũkaga tũgaceta tũmaĩ tũnini. Angĩka ũguo nĩ hekuma ta henaga kũrĩ. Haha ũguo tũmatũ haha ũguo. Na rĩu rĩngĩ mũndũ waku rĩ, nĩ andũ arĩa mendete gwĩkĩra rũrĩmĩ kĩ? Gũtũ. Rĩu ũgĩkĩra mũndũ rũrĩmĩ gũtũ ũkauma na kĩkĩ. Ũmũrara kĩtwo rũrĩmĩ. Na mũndũ ũcio ti mũtheru. So you need to be clean. So hygiene nĩ gũtũma kĩndũ kĩa mbere nĩ ũtheru waku we mwenyewe. Nĩguo gũtũma mũndũ ende kana nĩegũthiĩ twĩrĩ kana tũtatũ kana tũna. Nĩ agũdetermine ũtheru waku. Ũguo ti ũthaka. No ũkorwo wĩ mũthaka mũno na wĩ mwaria wega mũno. No ũtheru ũkũgũithi. Tondũ maweka ũguo guoko. Mũndũ ndangĩiga mũtwe haha ũũ. Te mũndũ arutanĩirie ũguo atĩ no ehithe rungu rwa njegeke yaku ndangĩhota arigĩka. Nĩ kĩũndũ. So it is a matter of you need to be very very clean. Nĩgetha mũndũ ũcio mũkorwo nĩ mũkũhota gũthiĩ twĩrĩ kana tũtatũ. The other thing, you need to get some towels. It's part of hygiene. Mũndũ ũkorwo na ka bedroom towel kanyu. Tondũ na rĩmwe rĩngĩ lubrication nĩ ingĩhaga. Ũgacomora ũkahura na ũgacoka ũgathiĩ na mbere. Wewe ihũrĩrie gũcomora kĩ? So the other thing is environment. Environment ĩrĩa mũrarĩra thabibũ. Na thabibũ nĩyo kodi yakwa, thabibũ nĩ mũtumia. Kababa nĩ mũndũrũme. Arĩa mathikagĩrĩria gũkena. Ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩ kodi yakwa. So when you're doing it and the environment is so hot. Na environment mũno, arũme matirĩ issues mũno na environment ta atumia. Atumia me issues nyingĩ mũno na environment. Kwanza no kũigua. No ũraigua. Ciana kana anyone no ũraigua. Yes, atumia nĩ makoragwo me conscious mũno na environment. Nĩ nani atasikia no kũigua. Toko nĩ tũkũigua. Ciana nĩ ciraigua. Na nĩkĩo rĩngĩ brother gĩaku gĩvĩcĩtĩte. Kana gĩsister gĩaku. Na rĩngĩ nyũmba ti nene. Ndendaga sex yo nene. Na nĩkĩo wonaga andũ macera kwanyu nginya sex nĩ anjagia gũcenjia in a way. And avoid. Wewe imagine mũtumia kwa gĩkayũrũka na mathani okĩte gũcera we. Ona imagine mathokĩte gũcera. Ucoke akayũrũke. So ti wega. Nĩ environment. It's a matter of about the environment. No kuigua nani atasikia. So women are very cautious ni nani atasikia. The other thing, on the same thing on environment, kinyani kama atrezi nigathirira ndo da outside. O kama atrezi kale wahikanirie nako. Na tondu akigurite high density riu kena mwaka wa mũgwanja. Haha gatagate nĩ kagĩire karima. Rĩu nĩ ũngĩgarũra mũndũ, ũngĩothania kũmũgarũra. Yani unakuta the environment is so bad. Environment kinya yorĩre guo wenyewe. Nĩ kũdetermine kana nĩ gwĩkĩtĩkĩra gakerĩ. Agĩkorwo ka mbere ũrĩrĩ ũkũgambaga kũu gũtirĩ mũndũ ũtekũmenyaga kwĩna ũndũ ũrathiĩ na mbere rĩ. Na hau nĩ wona nginya mũtumia arenda ũitange weherere ũrĩrĩ ũthiĩ kũmũthirĩkia. Tondũ ũrĩa kwa ũguo ũrĩrĩ ũkagamba nyigi. Nyigi ũrĩrĩ guo rĩu ũramũcokeria.
Mtumishi ndakienda yake, wewe taka kapili hapo. Kwa sababu kuna mtu mwingine anasikia. Akitekera wewe kateka kele. Hena mundu ngiura igwa thari gukorwo aki. Wewe korone nyumba ta ya ruthingo ta ruru rwe hare ugorwa bao. Na ringi ungi na ncherari. Na ngwiraga ti kwenda kwa ona mundu nginya kinyiriria rimwe. Tiga aria metuaga ri. Ni mundu uretua. But naturally ugona mundu nginya kiugiriria ri. Ingi ona ndakorwo akimenya. In fact ona ukimwira ni akuthio magada ngetekia augaga bani. Because it is a hormonal and at the same time it is also connected with your brain. The other thing is the emotional balance. Angĩkorwo mwĩna issue mũtasolvete na relationship factor. Any relationship issue mũtasolvete na mũtumia waku kana na your lover and you want sex. Yes, ata give in lakini atakupea tu akupea. Na hataki ya pili ni kamoja tu hiyo story tumaliza na nikakuwa nikaharaka. Eso tirada tu manyona toke kate twe. So ngiko hena issue, there is a relationship issue, solve it. Go video apologize. Sorry the pride even if you're a man and apologize. Apologizing to kuga we weak. Saying sorry does not mean that you're weak. It means that you want the peace. Saying sorry does not mean you're weak. No kuna ndio interpret akadauga sorry meko kugate. Meko kuwati ndio ikeka. And then you take that in your relationship. Saying sorry that does not mean you're weak. So, it is a matter of make sure the relationship is in order. What you get about more the mess up? Relationship is out. Ona tutato leo kuheo. Na kirota gihota kwa bado gihota. Just say you cannot be able. Don't promise heaven if you cannot be able to. Tadahane honike modu mange mokara. On the emotional balance. Ako ikire igoroma. Yani ako promise ta mwathani okwa na Jesu. Wacamania nake ni okwa na Jesu. Oria hau urogaida-ini ugakora atire mundu ndacamania nake. Tondu ako promise that I'll take you to the 8th heaven. 9th heaven. Ni mundu romani. Don't build up expectation thini wa mundu. Ukamuiga heightened. Anu ramenya hai kaba wigere athie haria akore tigwa reciragia weiga iguru makiria gukira weiga iguru agakinya haria akore withi. So they have moved expectations start kuo. Meet the expectations that you promise something that you can be able to meet. The other thing that is very simple is exercise. You can go together munorege ugakorwo nginya ona exercise ni ndungihota. So kone mutumia ni wanyitanire mwiri position imwe ndungihota wagarurwo ukainyura ni umisa bani jiko tukajigio guo, you know, because you're so rigid mwiri wako nyitanite gutari kihiga ni uragunyitanire tari kihiga. You need some exercise. Odona kone push up sore ukagira gucini ugeka igiri uguo ri at least odona wage ukaigoro ri ungikihota gweka atia kwinyania wigoro. No ti okire igoro riu na bado no wewe igoro na nini ndirainiria David. Arafu ugo kukaigire nginya ndwe ngihota nginya ku balance weight yaku. Tondu wenyitane njogo ta kihiga. Iyo hana kihiga uguo ki. Round, kitu ya round no. Kitu ya round no. Hana ora uguo tu weikanite ora uguo. You need to keep yourself good and fit. So that you can be able to build stamina. By exercising you are able to build stamina. On ave more drumming. You are able to build stamina. Tari pressure ups ni citeithagia mundu tondu ni cigũteithagia nginya ũhoro wa balance weight wĩ igũrũ. Ndũgakĩrekeria mũndũ ta mũramba wa irigo. So when you're doing press ups, it is helping you to be able to know how to deal with your weight. The other thing is about sex, doing sex when a woman is on her periods. I don't know whether this is me or what, because I've realized there are colleagues who make sex. They don't make a period to get any fashion. Yet a natural lubricant. But I think that thing is even, to me, it is even disgusting. First of all, it is even messy. So messy. Again, you are at a higher risk of getting a sexually transmitted diseases when you're doing sex with a woman when she's on her menses. So avoid
mutumia atagikoti guturaveri uraturave agikoro mutumia mwinake how wagika sex idiri na ageni ni roi tuthomage ko tugaga ageni ni kire na roi. So why are you doing it? It has a big challenges and side effects. Dhakamegu nikimrona niona. Let your woman get clean for 3 days. Mweka tiko sia ona sia homoka. Yeah, okay, Nina some advantages, but the disadvantages are more. The disadvantages are more. And you destroy yourself by the way. To do all be to a guy. Modo niwe tidikaga. Modo ya modrome. You be to a guy odo ego tidika. Na niwe rutaga pressure. Na nikiona galimo shikiuma ginya na pressure. We ihoreria nedo. So, modo ino ekiruta wera. You need to be when it works, it presses them out, and then tuseme akona menses na wewe umeendelea tu hapo hivyo, uko hapo ni kusikizia utamu. Obviously sigoshoka shishokane, so shigishokana le ne shikorekia. Now obviously there is no room for vacuum. So what will happen is it will suck ne ta drop. Ria todo masukuru ekiro todo geta go drop at chemistry wakahinya goguo nigetha gwaito drops akone kindu renda kuongerera ukaruta mwena uyu gitora mwena uyu uki. So it is just like that, it is the same mechanism. So zimejifinya alafu sasa zinaachilia. Sasa ukitavuta ile uchafu ujiingize na ndani. Yes, sigeshoka to the normal position. So wacha mtu atulie. Kama kuna wageni wacha atulie. Hakuna shida. Kuna mahali anaenda. Then the thing is dehydration. Kwa hado ingema mae ne tuara nyuo na mokomanyuma. Na aria mathikagiriria mene sindagire yo niyo cause imwe itumaga mundu no mukoro mukiria the people are faint. Dehydration. Because yes, no mukoro ni sex, you're doing sex and then someone faints. Because they are dehydrated. Because through dehydration you get into dizziness and you get headaches. And the dizziness, when someone is dizzy, obviously they will faint at some point. They might faint. They might become unconscious. So our cells need water. We are 70% water. Your blood is 70% water. And then you don't take enough water. So you get dehydrated. So modo dehydrated like hata kwa nitoigala. Wewe ona kama nyako elikereria. Tugira thimu netoele. Netoele. So modo dehydrated ndio nataka hata kwa netoele. So you need to up your game on taking water. Take clean water, up your game. And you'll be able to do more, 2 or 3. Again, kuredo mathigi na kamuna makinya hau. Pore modo ugaga no daho mai cia ha hoge mona to ha ni hage atori ma hogo ona ga haigurite to mai ha cia daini ona haigurite to mai ni thigino. And when you're sweating you're losing ions, so you need to take a lot of water when it comes to sex. Kwanza kwa wale watu huwa na sweat, take water, because anyway sex has a way of even raising your metabolism levels. Because there are so many hormones that are being released on your bloodstream, and it becomes a cocktail of hormones. So the other thing is exploring. Explore. Kule mudu ukimuria na nijimena mudu menda nitanake for 3-5 years. Omorie sensitive part yake ndangikuira.